goko ne kwa Kikuyu podcast. Kwina baadhi ishi igere cioparetaga Nairobi Rongai Nairobi, na it's alleged baadhi ici ni cia mũriũ wa President George Ruto. Ũndũ wa kũmakania, baadhi ici cikuaga mũingĩ na stire under any circle. Ũthuthuria nĩ ũrekirwo nĩtũronire ski-expose na rule number 1, ngari yothe ya gũkua andũ baadhi yagĩrĩirwo gũkorwo registered under circle. Ũndũ wa kerĩ, maũndũ marĩa mothe ngari cia ũkui wa andũ ciagĩrĩirwo gũkorwo namo, ici baadhi stire. To make matters worst, ironirwo ikigarũrũka thĩinĩ wa roundabout baadhi ĩno. Mũborithi hau na ndangĩũrio. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, baadhi ici ni untouchable. Nĩkĩ? Because it's a right nĩ cia mũriũ wa president. Kĩũria kĩnene, nĩkĩ maũndũ maya megwĩkĩka? Nĩkĩ? Na nĩo me harĩa watho-inĩ o enyewe matarabuata watho. Nĩkĩ maũndũ maya maikaraga ũguo? Na maũndũ maya nĩmo mararakaria a Kenya. Baadhi ici ciunaga watho ya overlap, ĩkĩoria ĩgwĩka ndĩngĩũrio. Ona we OCS we mũborithi mũtrafiki nĩ ũkũnyita baadhi ĩno. Ona wamĩnyita ũramĩnyita wĩtaũ, ũmĩtware kũ? Ciroka nĩ baadhi atĩ ciũkĩte kũhinyĩrĩria andũ a matatũ. Ona stage ĩtagĩbangaga raini, ĩrabanga raini ĩtaũ. Na no ĩkuĩre ona irima rĩene. Remember, agĩkorwo baadhi kana ngari yaku ndwandĩkithĩtie na sako fulani, hena irima ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkuĩra. Nĩ kũhũthĩire ĩno ĩrathiĩ o irima rĩrĩa gũthiĩ, bora nĩ rũnga ĩgakua na gũtirĩ mũmĩũria. Ũramĩũria wĩtaũ? Nĩ nganya igĩrĩ. It's so unfortunate, na negua it's so unfortunate that watho ũrambia kunwo kuma harĩ igũrũ. Hena methali yuga atĩrĩrĩ, samaki huanza kuoza kutoka kichwani. Na angĩkorwo nĩguo alafu, and let me tell you, maũndũ maya nĩmo mararakaria Kenya. Tondũ baadhi ici cioka kũhinyĩrĩria andũ, tondũ nĩkĩ? Nĩ cia andũ fulani, nĩ cia family fulani, nĩ cia mwana wa mũndũ fulani. Is it okay? Already family ĩyo ĩna mbia. Kwĩna andũ mara service maroni. In fact, take ngwĩre, nona nganya ici nyingĩ kana ngari iria cibara nyingĩ, wase wengi, most of these people wana service malone. Zena KDP kwa barabara ati ni nganya KDP basi. Madipi sasa hizi madipi ama ni madq MNOPQ. Sasa hizi madq zimeanza kutoka. Usione KDQ kwa barabara basi. Haba ya kuwa andũ nĩ magĩire bia. Ndio ni mũndũ waete. Mũndũ akaigĩrĩra. Then unaekelea loan, unaenda kwa shimo harĩa ũguo andũ makuagĩra, then kĩnganya from nowhere yoka kenda gũkua mbere wanyu. Na wewe bado unangoja ulipe loan. Kama madere, kwena mbeca iria mũndũ etagio. Kama ni nganya, maybe 15, 10k. Kuna lingana ile vile gali na kama basi inakaa 15, 10k, 7k, kuna lingana na ũkũrũ wa baadhi. Then wĩirima-inĩ gari yoka ĩgakua mbere yaku, kwena gari cia una watho. Yani hizo gari you cannot compete with them because they are above the law. Na bado unaitishwa pesa, mwenye gari anataka kulipa loan, na kuna magari hapa ziko above the law.
toguo tu kwina bathi ingi tuigua atiriri cionetwo ni makiria ma OCS ama police hizo maganya pia tunasikianga they are untouchable na ndirike maganya maya maingi maria makoragwo na maundu maya mingi za hizi manganya zinatoka Runga sijaielewa ndio ndio itaelewa Runga Ruti Odineki. But why do this? Why do this? Like watho wambie kurumirirwo kuma kure iguru. And if nema ugwa ndu marauga kana rugano rure kwa twika na andu aria mararirie marauga ati bathici ni cia George Ruto angikorwo nema it's really painful. Ni undu urahutia mu Kenya. Ni undu urahutia hawa watu wa chini mama mboga ama hasula. Ni undu urahutia mahasula. It's like what we are told it's the other way around. Toto ilo thirikari ino ya mahasula. Mahasula ni moka ni mahinyiririo. Alafu mahasula mekurora naku. So guys, rugano ruru ni rugano rwina kiria rwina maundu maingi thiini wa ruo. Na ndio maugire ndukanetikia mwana siasa. They were right. Tukanetikia ora maakwira. Ni gukuhenia. These people they were right. Walikuwa wanajua chenye walikuwa wanasema. Because mambo tunaona saa hii ala ni mambo yenye si fiti. Ni maundu ithu tagienda. Maundu matari mega. Anyway, tokiuga atia mwana wa mutheni akaumirira ku andu a matena mugambo makaumirira ku andu a matangiari kana matena uge makaumirira ku ikai andu megutura mahinyiriirio maundu maya ni mwatu mandu mo street ine. Of course yes, of course yes. Undu to higwo ka guku nenda-ini urarehe undu uriku muingi-ini andu mona story tena oi niki kirauka meciria-ini mao. Do you think what I'm thinking? Do you think what I'm thinking? Wakora maundu ringi mabagitwo ta maandamano maya andu magakona ki na kiundu kiu makiria ni ukuigwa maundu ta maya. Maskini watazidi kuwa maskini na tajiri atajirika zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini na tajiri atajirika zaidi. Hey, Jagu was right mazee. People in power moka kwenyereria ale meguko thi because they are untouchable, because you can do nothing to them. Who are you? Who are you? Nyinyi ni akina nani wadau? Nyinyi ni manongwe nini? Mnasema ati sijui niingie kwa sako. Nyinyi manongwe nini? Sijui ati niregister wapi? Insurance. Manongwe nini? Ati nisibebe kwa hiyo shimo. Ati nisi overlap. Kichwa chako ni mzuri bro. Tukomboka mbaya. Anyway, it is what it is, man. Goko ne kwa Kikuyu podcast. Toragia ma. Togi ore kuri maundu maria marie, maundu maria mara trend. Na tondu ndu we media-ini, undu ni rekereirio kwa andu-ini. Nikio twaragia twina ushaba muingi. It is what it is. Na goko ni kwa Kikuyu podcast. God bless you guys.